Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo mũbango wa gũthomithia arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ-inĩ ya thĩ macemanĩtie na nĩguo kwamũkĩra ũteithio kuma kũrĩ kĩgĩna kĩa GAF. Na gũkũ atongoria arĩa manyitaga mbaru mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩmekinyĩtie na kũrĩa mokĩrĩire thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kwaga kũhingia ciĩranĩro iria erĩire mũingĩ. Nĩ moĩ atĩ kĩama kĩa UDA gũkũ nĩ no magetu atĩrĩrĩ moke na twama tũngĩ mageta marĩtwa mangĩ no wheelbarrow ĩrĩa muonetie thĩna inyuĩ no mũhenekie kweri na wega nĩ atĩrĩrĩ andũ aitũ ũndũ ũrĩa no maraga gwĩka mathabu andũ arĩa mena andũ arĩa maratũhinyĩrĩria rĩ atongoretio nĩ president rĩ atongoria arĩa megĩkagu-inĩ gĩake rĩ no mareciria atĩ nĩ magoka na ciama ingĩ mamuhenie. Atongoria magĩũkĩrĩra President William Ruto kumana na mũbango ũrĩa maugĩte atĩ nĩ wa kũhaka gaikia kura thingira-inĩ wa iregi. Sema kwamba ile mkawa kubwa sana siku hizi Kenya nzima ni kule Ikulu kwa Rais William Samoei Ruto. Huko ndio kila mtu anaitwa anaenda anakula chenye anakula huko. Na ninasema watu waende wakule kwa sababu ile pesa ambayo inatumiwa kule ni pesa yetu ya watoto kusoma, ni pesa yetu ya maji, ni pesa yetu ya barabara. Na kwa sababu hoteli imefunguliwa, bado utaenda huko. Rais, ita watu huko ambao watakuchinja kura upati ngo. Maugĩte atĩ mĩcemanio ĩrĩa president akoretwo agĩtabania ndĩngĩgarũra ngoro cia aikia kura makĩria kĩrĩma-inĩ. Ndĩrauga ona acio marathiũrũrũka, ona mareta mbia, ona mareta mboco, kana ona mareta mbembe, gũtirĩ ũndũ megũcenjia. Kuona guo megũcenjia? Gũtirĩ ũndũ marase? Na nĩ mwene maratwara ma MCAs na atongoria kuria State House gwa Kasongo na nĩ tũrarĩkania na Murang'a ira na njokerie ma MC ma Murang'a ngatho tondũ matinathi ma MC araminge 29 mararũmĩrĩra Rigathĩ wa Gachagua atandatũ mararũmĩrĩra atongoria ma Murang'a ma MP marathi kuona Kasongo. Oho no mokĩrĩire gavana nĩ wa igũrũ hamwe na thirikari yake kumana na kũhagũka kwa rũhonge rwa ũrigiti na kũrĩa maugĩte atĩ gũtirĩ na ndawa thibitarĩ-inĩ oro hamwe na macini cia gũthambia andũ thakame makiuga atĩ barabara nĩ irakorwo irĩ kĩremithia kĩnene kũrĩ arĩmi. Gũtirĩ wĩra ũraria gũkũ na aba ndĩrarũgama na ũria andũ aya thibitarĩ ikoragwo na ndawa thibitarĩ ikoragwo na ndawa barabara nĩ njega basarĩ nĩ mũnengeretwo ndaigua mukiuga thibitarĩ citũ itirĩ na ndawa barabara citũ tithondeke maĩ tũtirĩ na ma kũnyua no tũramona. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku.